Kone atiri bwana Duati. Thirikari ino ri na nitwaritie nituhutahutĩtie maundu mau before ri. Thirikari ino tio yathanaga. Nĩ twaumire Kenya. Riu turathwo ni Bretton Woods. Riu andu acio metagwo IMF na World Bank. Correct. Na African Development eketuge donors acio nio macokanĩrĩire na nio maratha bũrũri ũyũ. Na andu acio kwĩ hĩndĩ marehete hĩndĩ ya Moi kwarĩ na indo ciĩtagwo structural adjustment something marehete kuma na kũu mataxes na maũndũ na kwĩra andũ policy icenjio tondũ ũndũ ũrĩa andũ acio mendaga rĩ they are business oriented nĩ biacara mekaga na mbeca thĩ ng'ima rĩu rĩ maroraga bũrũri ũrĩa ora uhinyĩrĩrĩkĩte na leadership ĩtarĩ njega na matithiaga bũrũri ciothe maroraga mũno mostly bũrũri leadership kũrĩa kwĩna issues kũu nĩkuo mathiaga wanja mangĩkora leadership nĩ corrupt kũu nĩkuo mendete mũno tondũ kũu nĩ megũtwara mbeca ciao na no igua nĩkĩ mareka nĩ bengi githĩti profit yendaga no rĩu ĩno nĩ bengi cia thĩ ng'ima nĩ cartels kwaja cia thĩ ici nene o rĩrĩa ũronire president witũ athiĩ USA kũrĩa America kũu nĩkuo headquarters cia andũ aya nĩ mafia na wĩra ũrĩa mararutĩra bũrũri ũyũ nĩ wĩra mũru mũno na nĩkĩo policy ici ciothe ũrona regime ĩno ya taxes ti Kenyans marauga na nĩkĩo Ruto ndarĩ na alternative tondũ already nĩeyohanĩtie na andũ arĩkũ haya riu nĩ mbeca arenda angĩkorwo mĩaka ĩrĩ Uhuru akiuma turoete maroni ma 8 point something 8.3 or 8.6 atutigire roughly at an economy of 9 trillion riu umuthi ri turerirwo nĩ ndungu haha ati twina maroni ma 11.1.3 trillion yes and that is 2 years na Uhuru ri nigetha oe thirikari ya Mwai wa Kibaki ri Mwai amitigite na 4.6 uguo na kĩrĩa arongereire nĩ kĩndũ kĩnini no ũyũ mĩaka ĩrĩ kwĩna oete 3 point something trillion